Kaĩ ngũhĩtĩirie ma tondũ ũtarenda kũnjarĩria? No akwĩra. Ĩ ndĩrakĩona daddy thikũ ici ndũrenda maũndũ makwa ona ndĩna gathĩna ndakwĩra daddy ndũrenda kũthikĩrĩria. Ndienda kwaria nawe. Nani anasema hivyo? Rĩu Mumbi ndeto ciakwa itikũkoniĩ ona ibaraba nini. It has nothing to do with it. Okay? Nĩ sawa daddy, lakini ka nĩ ũndũ ndĩragũire kĩgeranio ndina perform ũrĩa ũrendaga na nĩndĩragĩgũ promise kĩrĩa next time nĩ ngũ perform. Mumbi. Kũrenda ngwĩre maita maigana. Kithi ndiakwĩra it has nothing to do with you. Kĩrĩa kĩragiria kĩratũma ni it's my problem, okay? Sawa daddy, lakini angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie please njohera. Kithi ndiakwĩra gũtirĩ na ũndũ ũgũkoniĩ kana ũngoniĩ. Yani it has nothing to do with you. Ndĩrona ndũrenda. We tukaria, we baki hapo. Nĩ sawa daddy, lakini nĩ ndauga nĩ Ah, Mumbi please, no rĩu nĩ ũrani irritate. Kithi ndirakwĩra it has nothing to do with you. Nĩ ũraigua? No lakini daddy ma nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka ũndũ ũcio nĩ ũrangia ma. Kũndũ nĩko Mumbi ũbana atĩa? Si nanga mũndũ arĩrwo ekara nthĩ tiguo ekaraga nthĩ. Sawa daddy. Bye. Ũgakĩgio. Ndũrathiĩ cukuru Mumbi? Kaĩ ma, kaĩ hĩtĩirie daddy na kĩma na ndũkĩnjĩre ma angĩkorwo nĩ agĩkwĩrĩte ũrĩa ndĩmwĩkĩte. Ai, gũtirĩ ũndũ wĩkĩte daddy. Daddy tu ena gathĩna ka wĩra-inĩ. It has nothing to do with you. Acha mam, kaĩ ndĩmũhĩtĩirie niĩ ndĩkĩmwĩre pole. Ndĩrakwĩra gũtirĩ ũndũ ũmũhĩtĩirie. It has nothing to do with you. Ena stress we nacio. Ka nĩ ũndũ ndĩrakĩgũire kĩgeranio ndina perform ũrĩa arendaga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ũndũ ũkwĩgiĩ rĩ, nĩ tũngĩkwĩrĩte. Acha mam, niĩ ndĩrona Okay, tarĩ. we ũkĩra ũthiĩ cukuru, ũkĩra ũthiĩ cukuru nĩguo kwagĩra. Mam, niĩ ndigũthiĩ cukuru tondũ niĩ ona ndathiĩ cukuru niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩranyita. Mumbi, ndũkareke ũndũ ũyũ ũkũ affect gĩthomo gĩaku. Nĩwanyita? Mam. Acha. Ũkĩra ũthiĩ cukuru. Acha mam, niĩ ndĩrona we nĩ arakwarĩria wega na Njeri nĩ aramwarĩria wega no niĩ tũraragia nake mbere-inĩ ona ndĩna thĩna nĩ ndĩramwĩra rĩu ndĩrathiĩ kũmwarĩria agathiĩ ona ndarenda kũnjĩra. Ũrĩa ndĩrenda gũkũacua nĩ atĩrĩrĩ, korwo kuma na ũndũ rĩ, ningĩkwambia no gũtirĩ. Ndĩrakwĩra ena kĩũndũ kĩnene kĩramũgia kĩa wĩra-inĩ tiwe. Nĩ sawa mam, no niĩ nginya ndirahota nginya gũ concentrate kĩrathi. Bana, we ũthiĩ ũthome, na ũthome biũ. Nĩ sawa mam. Ũkĩra ũthiĩ cukuru, na ũthome wega. Nĩ sawa, nĩ ngũthiĩ no mam, nĩ promise nĩ ũkwaria na daddy ũmũrie, nĩ ũkũria baba kana ndĩmũhĩtĩirie. Can you trust me? No go trust mam, Yes, no. trust me. Sawa, nĩ ngũthiĩ thukuru but angĩkorwo nĩ hĩtĩirie daddy ĩ, ũnjĩre. Niĩ ndĩrona niĩ daddy nĩ inyuĩ arakĩmwarĩria. Aca, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, he has nothing to do with you. No stress cia wĩra. Nĩ ũkwaria na daddy akwĩre akorwo hena gathĩna. Thiĩ ũthome, maũndũ nĩ mekwagĩra. Nĩ sawa mam. I love you. I love you too mami. Ona ni no ĩrani affect na ndigũkorwo atarĩ comfortable. Sawa basi, wacha nichukue chupa yangu ya maji. Sawa. Kimbia. Sawa mam. Umenye ndũgacererwo. Sawa bye. Thank you. Lakini warie na daddy. Akorwo hena gathĩna hena kaũndũ wĩkĩte koru ĩ, ũmwĩre akwĩre ma. Sawa. Bye. Na hwaĩ-inĩ wĩke o ũrĩa wĩkaga? Nĩ sawa mam. Haya. Rĩu gũgũthiĩ atĩa mwathani? Mumbi ũngĩũĩ ũrĩa kũrathima, ũngĩũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩingĩ ma, ndũngĩaria ma. Jesus. No atĩrĩrĩ mam. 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 Hau ũthitũrĩte nĩkĩ ũnjaenda? Pole mam, no Nĩkĩ? Ĩ tũtiaria? Nĩ twaria mam, no rĩrĩ mĩaka ĩyo yothe tũikarĩte na daddy ndianona niĩ arakarĩte ũguo arakarĩte. Aca, ndakwĩra atĩrĩrĩ, in fact nĩ problem menayo wĩra-inĩ, ona mararĩ hakuhĩ kũhutwo. Rĩu mam, ona angĩkorwo daddy nĩ marabutwo wĩra-inĩ rĩ, rĩu agakĩndakarĩra mam. Si wewe, ĩndĩ kwĩrie ũni trust. Ona ni rĩmwe no arandakarĩra na ngaigua ũru no rĩu rĩ ngũgĩka atĩa? Reke twambe tũmũhe kahinda. Umesikia? Thiĩ ũthome maũndũ macio mothe nĩ magũthira. Niĩ ndageria gũthiĩ niĩ ndaremwo niĩ mama angĩkorwo nĩ hĩtĩirie dadi mũrie niĩ ndĩmwĩre pole. Sawa, macio mothe nĩ ngũtikia. Nĩ sawa mama. Mam nĩ ũkwaria nake ĩ? Nĩ ngwaria nake Mũmbi. Teng'era. Mam niĩ ona ndathiĩ thukuru niĩ ndĩragĩkora ma no stress ndĩnacio niĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, si tumeongea? Nĩ twaria mam. Athiĩ, ũkĩra. Nĩ sawa mam, bye. See you. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũheirwo mbeca nĩ thoguo? Tondũ iria nyuma nacio heire Njeri na tiuma na change athiĩ na ciothe. Ĩtiwe ndĩroria? Mam tiga naniĩ. Ndũkũnjokeria rĩu? Ngwĩra makothe atĩa mwathani. Ndeto ici nĩ wiki ĩmwe na ndĩraigua ta ngũgũrũka injakanĩire kwĩnjakanĩra. Ingĩigua korwo ciana nĩ icokagio ndama, ndacokia Mũmbi. Njigue ũhoro ũcio nĩ kũrota ndĩrarota. Ngai. Tauni. Ndĩrenda ũnjige tauni na please ndĩrenda gũhe lift ma nĩ ngũkũhe mbia hwaĩ-inĩ. Ima. Oi, andũ akwa makothe. Ndĩ wa ma. Na Ngai, na rĩu mũtĩ ngari yanyu kaya athira maguta kana magwĩtũrĩkire. Oi please tiga kuga ũguo ma. Tieka atĩrĩ by the way ndiũkire tauni kũbeca na lift nĩmbũkire kũthũkũma. Ingĩkũma lift ĩka atĩrĩrĩ, thira mbere na gũtaranga bikibiki ici nĩ ũguo. Ama ũguo na magũkũma lift. Hello? Hello, Daddy. Ndĩrenda maũndũmĩre mbeca cia kibikibi. Ah. Mumbi tiga kunthumbura. Angalia umavaa msio leo. Mbona hukupanda kwa gari? Nikupatie pesa ya boda. Rudi nyumbani ukalale. Wacha kunisumbua. Ni sawa Daddy. Ah.